Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa musimu uyu wa Christmas. Ni njitagwo Ngugo wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo. Na ni njitagwo Karo, your health coach. Tata wa Madaso kana tata wa Muri. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno for the support that you have been giving us na ukorwo githikiria tabarira citu tugakorwo tukienjoy na maica maitu makorwo memega. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gutu support tumarutire ngufia. Thank you ni tondu wa kurugama hamwe na ithu guthikagiria show citu na gukorwo mugitwarithia na feedback ni ukoretwo kiheo njega fiu na turacokia ngatho na Christmas ino turenda andu banurane fiu na nitumahaririirie o kuga tu koguo twirinde na ni njui merinde niguo na andu memenyerere muno especially hindi ya Christmas ndio ndugo mahuthagira mbeca na mahuthira mbeca guyuka January ri makwa mahuthirite mbeca ciao ciothe. Number 2 kwina andu mabagia Christmas ndarari na mwana akagia mwana tarabangire koguo no urugura next year mweri wa kenda twambie kuigua ati wina maundu fani ni kuri na andu angi matiganaga ni tondu maundu-ini maya ma sherehe mutumia ndanagurirwo nguo ndaneka atia ndendaga panti njeru tondu ratarurite gatagati maundu macio me mothe. So ni tukwenda ukienjoy Christmas, you enjoy your Christmas na kwimenyerera muno tondu turakubatara 2022 kana kuga atia ni turagubatara mwiroreri witu na tutirathie kundu nawe ndugathie kundu koguo na make decision ya maundu maria ku make decision o make sober decision waigua ni ugenda guthie kunywa uthie unywe responsibly akorwo ni ukwenda guthie we mean musufa wa mai onywe mai ona wenda kunina lita 5 sawa nawe ithu tukwiragwo nywe mai ini and take care of yourself. Exactly. We menyerere oguo ne uthicagi-ini andu mageithie na tukamucokeria ngatho na mukire thigu kona ithu mutigakiriganirwo na mutikariganirwo ni kunywa mai go smile na go spread the love wona wathie mucie tiga guthie gwitunukira gwithunurira andu wendo andu aria mukomboraga taxi ukagutwenderia guya guku gicagi-ini tumwetereire ni mutirato thikũ mutirato ni twina tata na mama wa murio na tukirenda itherũ koguo twimenyerere mundu wothe menyerere ni tondu mwaka mu ni uratubatara na tugubatara wika maundu maria mangi me mothe na tugucokeria ngatho cia menye tondu wa support iria wiho wathie gicagi-ri oya thimu ya andu anyu tiga guikana information ino ira andu ni moragira Karo na Karo na Ngugo wa Karanja subscribe thini wa YouTube channel icio ciothe nigetha tugiuka January tuke tuingihite turi ithuothe na tute gwika maundu maria mangi me mothe tugagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa support iyo tukagukwendithiria Merry Christmas na mwaka mweru ni ndathimi cia Ngai nikumaine karwimbo ningiendete kuina riu kugura no ina we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Feliz Navidad, Feliz Navidad. Netoine ndamenyora turoiga hau gwatia Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad. Na Hena kagi. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. So Merry Christmas and a Happy New Year. Nijitagwo Ngugo wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo. Na nijitagwo Karo, your health coach kana tata wa Madaso. We love you. Merry Christmas and a Happy New Year. God bless you. God bless you.